Ciana ici nĩ cia kĩrathi gĩa 4 na gĩa 5. Hihi nĩ nini mũno gũtaũkwo nĩ gĩko kĩrĩa aciari ao maramagereirie. Gĩko kĩmatigĩte na ruo rũrĩa rumacũngĩrĩirie kwamũkĩra ũrigitani thibitari-inĩ nene ya Embu. Imwe unfortunately nĩ cigũthiĩte through the right of passage no nĩtwamarehe gũkũ thibitari nĩgetha mahote kũrorwo na gũthondekwo. Nĩ mambũrindire na process yarĩ very painful. Nginya amwe marauga matirenda kuona ng'ina na nĩ maregua nthoni makiuma nja. Na to ruo rwa mwĩrĩ no na gĩthagathago kĩa meciria. Ciana ino iriava nĩ irathiĩ through trauma, magerio ma meciria kũrĩa mataravota gwĩtĩkĩra ũguo marekirwe nondu ndrai wendi wao. Borithi marahonokirie ciana ici kuma moko-inĩ ma mutumia umwe mukuru urerikana aratwarĩirwo ciana ici nĩ aciari acio. Mutumia ucio nĩ arĩkĩtie guikio ngono. Tunacoka twanyita aciari erĩ no acio ngĩ nĩ morio no ndio tukumanyita. So tunatoa onyo kwa kila mtu ambaye anafanya hiyo practice kwa tumeanza kazi leo. Kuma muthi tulithiaga muciĩ kwa muciara twina information nĩyo maratwara ciana ciao. Maabithaa ugitĩri mwena wa Embu makĩruta mũkana mũrũmu wa kuoera ikinya aciari arĩa matũraga manyitĩrĩire ũndũire ũyũ mũhinyaru. Handũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Monica Kagoni.